ngatho cia mwanya makiria rucini rwa umuthi tureki gucokeria thiini wa ndereti muthenya wa umuthi tore ukurite twacokerie tuko tukiri na atongoria aria meguteithia gututhathaurira thutha wa ndereti uria maundu marakiana muthenya wa ira turakiri na ndereti ya mwanya muno makiria ona gutuika tuti ndina ikoro uria turakihokaga turakihoka ikoro kiri nditimurano gatagati ka Raila Amolo Odinga na muruto Dagitari William Ruto mwini wa mutongoria wa bururi oho thiini wa ndereti ya mbere turakihokaga ati Professor George Wajakoya wa Roots Party nimeko making'ethanira na muruto igamo uria wa Agano Party muthenya wa muthi tuiko tugithathaurirwo tukimenya hihi ginya ihinda riri turugameire ha na muno makiria tugikorwo tukimenya we ni uragikorwo ugicenjia meciria maku na uthi na mbere kwarania na ithuĩ kugerera namba itu ne gifuko mugwanja imwe kenda mugwanja ithathatu mugwanja ithathatu mugwanja koria gwa Facebook no Wega TV KE gwa mutambo-ini witu wa Twitter ni @Wega TV na nduko tukire na tongoria maruto Peter Gicuru kuma kuria mugumo-ini Gatanga county ya Murang'a kuria rajira muthenya wa umuthi muto munini wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto gukorwo kiri ne gutwira hi mitaratara na mibango yake tondu arakiruguma na kiama kia UDA na tukimenye muthi waira niki marateire ni maraiguire kiria maretereire na ho tukimenye hi okumaria gibangire gwikira andu akuria mugumo-ini ho tukona muthuriti Joseph Doga mutu wa kuma kuria githuraigia 44 arakirugama na tamundu kiumbe tuko tukimenya gitumi niki kurugama tamundu kiumbe na tamundu kiumbe muthenya wa ira ndereti ni irakinyanire maundu maria aretereire kuigwa ni aramaiguire macino mutuko tukimurika na guthurima muthenya wa umuthi koguo okorwo uri mugeni witu karibuni sana. Asante. Kaigwa ni ngatho muno makiria tugatika kumwita rucini ruri na mwako mukiroka twakiwa ni ngatho muno makiria karibu sana twambiririo haha ukirore kamera na namba igiri ukigeithia andu na witamburukie wega. Okay. Hama ni twitagwo Peter Maina wa Gicuru kuma kundu gwitagwo Gatanga constituency mugumo-ini ni nie uria wiragwo niwe youth president wa kuria Gatanga niwe chairman wa Youth for Ruto 2022 niyo itagwo YR22 na muthenya wa muthi ndimukenu ni gukorwo ndi haha tuthuthurie ndereti ya muthenya wa ira igiuga ndereti iyo ndina kinya haria turendaga tondu mundu uria wa mwena uria ungi tutinamuona ni turendaga gukorwo twina andu eri turahota ku ligithania tukauga uyu aheana agenda hano na ke uyu ungi aheana agenda uyu koguo muthenya wa muthi ndimukenu na ndirende tumethuthurie na tumenye the way forward niguo tuhote kuiguithia Wanjiku tatongoria tumenye tukwerekera nako. Thank you. Na bona Joseph Mutua ukigeithia rori ya Wega TV na ikaria kuria githuraigia 44 hamaritwa jitagwo Joseph Mutua Doga kuma kuria githuraikia 44 reke njoe kamweke gaka kwirorera kugeithia mwiroreri wa Wega TV haria hothe ari thiini wa bururi wa Kenya na muno ngeithia andu a githurai kia 44 kuria ndiramahoya utungata ndita MCA wao utungata wa gutuika MCA wao ndimere ni ndimendete na ndimere matigathi ore mutambo uyu mathikiririe nigetha mundu uramahoya wira makimuigue ona mamuhe wira uria angihota kumatetera na kurugama nao uguo ndamera marugamire hau ni ndirareroreire debate ya ira na ona nie ndirameroreire no riu ndirinde tugicambuya uria kuragithire tondu ona nie ngirari endi wakwa ko ona mutongoria ucio ungi ni ngirari hau tondu kone arari ho andu ni mangirahotire kumerorera wega na ona mahote mundu kumona na kumujaji uria hana na nigetha uhoro wa matua tugitua andu magitua matua magatua matua kuringana na uria mamathikiriria mariri otherwise no wega.
nä ngatho cia mwanya må makä tå kwambä hau ha kuga ng'ania ndanakinya na ng'ania ndanakinya twambä nawe bwana Peter Maina Gicuru tå rä atä rä rä må ndå gå tå Raila Amolo Odinga kwaga gå kinya thä inä wa debate ä no nä mbica ä rä kå kå rakorirwo å gä cora kå rä angä marakiuga hihi nä guo arakä naguo kå rä angä marakiuga nä ararä na kä hoto nä gå ciria nä ya Kenya arakorirwo gå tunya kanya gakuigwa kuma kuri mutongoria wao uri hi maragetereire tondu ni debate twetereire turakoretwo twetereire makiria ginya hihi wa miaka gwiciria ona nituge ni miaka 5 tondu ntwamenya ni gwakwa kwina debate aria kingirie thini wa kitetano na tukoretwo tutangathirwo debate no thini ta wa mieri iri ni gwiciria ni aratunyukithiria Kenya kanya ga gukorwo magimuthikiriria definitely mauma ni aratunyukithirie mu Kenya kamweke ga kumuthuthuria tondu ona ngirora wega debate yo ndirahana ta debate irari kindu kihana ta interview neta kindu tungiuga gitagwo interrogation ati ira focus ire muno on what kiria Ruto atekite deputy president no korwo ni marahotire guikara marieri hari uguo king'ang'aine mu Kenya athikiriria agenda yoyo na athikiriria agenda yoyo ungi mahote ku articulate issues meroreirwo ni mu Kenya ni akohota gutua itua muno kindu kiria ndironire mara ahetirie muno ni undu we have like 10% of Kenyan voter area is undecided so obviously 10% ino undecided ikugwa mwena wore amaronire koguo ni atunyukithirie mu Kenya kamweke ga gukorwo akimenya who is Raila Odinga and who is Raila Odinga, can we vote for him? What does he have on the table? Tondu ungirora wega munini wa bururi ni arahotire ku articulate issues na ararugama arauga these are the 4 agendas that we are looking at akauga ni turarora horo wa food security tuti uri Raila angika tondu ndana tutinda na hota gututariria uhoro wa corruption ni arariririo uhoro wa corruption no uhoro wa judiciary arariririo uhoro wa security arariririo uhoro wigie youth and employment mu Kenya ni aramenyirie atiriri Ruto agika atia tungimuhe giti gia president no mu Kenya ndanamenya what can Raila do guga kindu kimwe ni no ndewitire guoya ingewita guoya tondu angikorwo ni uramenya issues iria uguthie kwaririria no hote ku articulate in that debate ndungiaga guka no angikorwo for sure nduri na uma wa kirio kuhota kwaririria ri ni ukura so ingiuga nie ni ndironire hena guoya especially coming from a revolutionarist mundu uri atugaga neo hero in the 90s ni undu wa mu Kenya ni uru muno kuona hena debate ni akohota ni akumiurira so for me ndironire hena guoya ingiuga ni kurarorire so he ran away from the questions iria tangira hotire gwika atia gucokia nega muno makiria na bona ndogo na no gutuhutirie twire kana hi ni gwiciria Raila Amolo Odinga ni gwitigira no twire atiriri mundu gutu Professor Wajackoya ni turonete ginya ni arakinyite thini wa kigomano giki kure thini wa Catholic University of East Africa no thutha mahindo manini ri turacoka ningi turona ni ubuthuka ni uma nake tungiuga niki tondu kuringana na mutongoria mundu gutu Peter Maina aiko twira hi mundu Raila Odinga ni guciria niguo uratumire eria makorwo makera na muno makiria ni kihoto okorwo makiuma thini wa debate ino na hi no gitwire mundu gutwo Professor Wajackoya arakiugaga we arendaga kanya ga gukorwo kiri na mundu gutwo William Ruto na Raila Amolo Odinga ni guciria gukorwo kirega ni undu wa gitumi kiu ni gitumi kiiganu kiawe gukorwo kiega guthie thini wa debate iyo wa mbere ngwenda kwamba kuga ati kwaga guthie kwa Raila Amolo Odinga thini wa debate iyo ndingenda kuga ni guoya hakwa ndingenda kuga ni guoya na nyambe njuge atiriri in the run up to the debate miena yeri especially mwena wa William Ruto ni magwite matiguthie debate iyo na makirugama na murugamo munene muno debate iyo matiguthie na mabure maga afangi aria ma organizers ya debate ino makauga ni biased andu mwena wa Ruto Kenya Kwanza makauga andu acio ni biased na Ruto we mwenyewe akiyumiria akiuga ati ndingithie nyamu biased tondu aria maramibanga mara mwena wa Azimio mara support mwena wa Azimio uguo ngwenda kuga atiriri
Ungĩrora mĩena yerĩ Intharanapu Ruto nĩ ameregete naguo mwena wa Azimio nĩ mahanaga ta marauga nĩ magathiĩ debate-inĩ ĩyo na makageria kũdeny gũkana mũno ũguo Ruto augaga atĩ ĩbangĩtwo nĩ andũ biased. Rĩu ngĩũka haha Raila kwaga gũthiĩ thĩinĩ wa debate ĩyo andũ ake na timu yake nĩ maraheanire itũmi na itũmi iria maraheanire makiuga ikagiria mathiĩ harĩ niĩ no nyone irĩ itũmi njiganu tondu nĩ ndĩraiguire makiuga organizers atirĩrĩ makimera nĩ mabatie gwĩkĩra ũndũ wa corruption corruption yani makiuria ciũria mũno makorwo makifocus on the war against corruption in this country tondu nĩwe hotometie nĩ gacokia bũrũri ũyũ na thutha mũno na mafocus ciũria ikonainie na maũndũ ma governance conversation ikorwo ĩrĩ around corruption governance and integrity maũndũ macio matatũ na marauga angĩkorwo ndĩ ko focus maũndũ macio matatũ na njĩra njega kũmamũrĩka na njĩra njega o matigathiĩ maraheana icio nicio itũmi iria iragiria mathiĩ na rĩu harĩ niĩ ngwĩciria aya organizers hakwa no njugire nĩ mararegire kũiguithanĩria handũ hau mararega kũiguithanĩria in terms ya kana nĩ mekũfocus maũndũ macio Azimio araugaga mamũrĩkwo na rĩnjũko nĩ maraiguithanirie wega Raila Amolo Odinga ti mũndũ wa gwĩtigĩra debate o ta ũguo kwerwo nĩ revolutionist nĩ mũndũ ũgereire maũndũ maingĩ mũno ena mathĩna maingĩ mũno na ti mũndũ wa gwĩtigĩra maũndũ mamwe ta macio na twanamuona akĩrutĩra na akĩyumĩria na kwaria na andũ atarĩ na guoya uguo amwena Kenya Kwanza ndĩraigua makiuga ngona ndarĩ na hinya atĩ ndangĩhota kũrũgama mathaa maigana marĩa mararũgamwo maka politicize nyamũ ĩyo na njĩra mũthemba ta ũcio but I don't think issue yarĩ ko politicize uguo issue yarĩ kana maũndũ marĩa marendekana nĩ wero captured na ndikĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ Raila na timu yake nĩ makoretwo magĩthikĩrĩrio nĩ Kenya rĩrĩa marahoya kura ciao tona mũrekoretwo mathiĩte bũrũri wa Kenya makĩhoya kura ciao na makaheana kĩoneki kĩao mangĩkanengerwo wathani matamu ma wathani wa bũrũri ũyũ. The same applies to Kenya Kwanza ona no ĩkoretwo ĩkĩendia kũrĩa Kenya na Kenya makamathikĩrĩria. Ũguo ndingĩenda kuga atĩrĩrĩ kũrĩ mwena ũrarucire chance ĩyo nene kwaga gukorwo uteyarĩtie kũrĩa Kenya na makamathikĩrĩria na makamaigua mĩena yerĩ makiuga atĩrĩrĩ ũniguo tũbatie gũgekĩra andũ a Kenya uguo no njuge othe nĩ meyarĩtie nĩ hega mũno makĩria ngenda gũkũria kĩũria tondũ tũrĩ andĩki a mohoro na tũrakĩrĩ hau na nĩ tũroragia ciũria icio no ĩtana kũria kĩũria kĩu ka tũmenyeka hihi nĩ maracenjirie meciria tondũ kĩndũ kĩnene mũno makĩria tũkwenda kũmenya kana debate ĩno nĩ ĩracenjirie meciria no tũnoka harĩ we ngwĩciria he kaũndũ ahutia nawe ũkĩrĩ mwena wa Kenya Kwanza tatwĩre gĩtũmi kĩnyuĩ gũkorwo mũgĩcenjia meciria ndagĩka-inĩ ya mũthia na mũkuga nĩ mũgũkorwo mũkĩyumĩria thĩinĩ wa debate na nĩ ngwĩciria Raila Odinga na hihi gĩtũmi kĩiganu we kũringana na kĩrauga ena gĩtũmi kĩiganu gĩa kwa kĩega thĩinĩ wa debate ĩno na ciũria ciothe cia corruption integrity nĩndagĩiguire cikĩkĩũrio nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩ tũraga kana hihi nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ gĩkĩ kĩngĩ mũndũ witũ Raila Amolo Odinga arakĩagire gũkorwo agĩkinya thĩinĩ wa debate ĩno na rĩngĩ njokere kĩũria kĩu agĩkorwo akĩũria hihi gũcenjia kwa meciria kwa William Ruto gũkorwo agĩthiĩ debate-inĩ ona gũkorwo augĩte ndegũthiĩ nĩkĩ? Okay, you know, numbers don't lie. He gĩkundi gĩkire survey gĩkiuga Azimio ĩraheo almost 80% of coverage in the media, and that was one of our reasons ta Kenya Kwanza kĩrĩa tũgĩte ithuĩ Ruto ndegũthiĩ debate tondũ numbers don't lie na nĩ tuonire nĩ ma coverage ĩrĩa nene media ĩrahe Azimio. No ũngĩrora wega warora mwena ũrĩa ũngĩ ũkona matirĩ na issues matiũĩ nĩkĩ kĩragia mũkenya wa kawaida matiũĩ nĩkĩ kĩratũma mũkenya arĩre ndarĩ na wĩra matiũĩ nĩ namba cigana cia youth matarĩ wĩra matiramenya thĩna ũrĩa wĩna mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ koguo kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩratũmire Raila aremwo nĩ gũka debate because ciũria cia mũkenya wa kawaida ndangĩhota ku articulate issues icio media-inĩ tondũ warona hĩndĩ ĩrĩa mareka campaign yawe ĩkoragwo ya Ruto this Ruto that no hatirĩ hĩndĩ iguaga makiuga statistics iria twĩkĩte twathiĩ economic forums tũmenyaga kũhana twathikĩrĩria mũraia ugaga twathikĩrĩria mũthĩni harĩa gĩcagi ugaga matirĩ na issues matiũĩ issues icio. Number 2 kĩrĩa kĩratũmire mũndũ ũyũ aremwo nĩ gũka nĩ tondũ it's clear
he's a project na ndirauga uguo ati it is on record ni tuonethio na mathakarua hindi iria arekagwo debate ni augire yes they are a project. You see, so who no uka is it Uhuru Kenyatta who is the chairman of Azimio, is it Raila who will come na nikio raiguire mutongoria witu ugatirire the deputy president next time be sure of who you will call tondu agikorwo mugwita Raila ri he is not the presidential candidate, he is the project. If he is the project ekohota atia articulate issues iria cina mu Kenya. So gwiciria gitumi kia mbere kiria kiratumire aremwo ni guka ni undu wondu ucio na angikorwo wi project ni kuga ndui kiria kiragia mu Kenya nduri na uma kiria guthie gwika haria koguo ndukuhota guka mbere ya andu kumera kiria ngimekira tondu we wira waku wa mbere ni kuhura uri ungi no nduri na issues iria we ungirugama nacio koguo hau no guo uraingirire tondu ona gukiuga uguo murata auga ati Kenya Kwanza ni turugaga ndari na hinya ri ni turaugite no maheo ite na magikare thi na makiariririo horo ucio. So gukorwo mundu we project na gukorwo ndangihota ku articulate issues na gukorwo ati mundu ucio ndangihota gukacokia ciuria ciige corruption tondu waugo horo wa corruption ri na integrity ri he is the government. He has been the government now after handshake. Na maundu mara they cannot talk about Pandora Papers. You see, ndangihota gucokia ciuria ciige KEMSA. It is corruption. Waro no horo wa Kimwarere ndangihota gucokia. We saw the DPP the other day akiuga Ruto is not in that. Is not in maundu ma Kimwarere na role. So ni hinya mnyagira hokorwo na ida iritu muno guka guhota gucokia ciuria ciige integrity, ciige corruption, ciige how ciige food security, ciige security na ciige unemployment aniagirari na ihinda iritu. So I think that was the main issue. Yes. Makiri na hauha corruption tu kuhamurika tondu ni ndereti ikiri na ciuria nyingi muno makiri no bwana Ndoga no wega ukorwo na kaundu ungienda kuongerera hegemania na ndereti yo ucoke utwire atiriri ni gwiciria debate ino ni yacenjirie meciria ma Kenya kuragituika kuna 10% aria matagituite matua ni gwiciria thutha wa debate ino ni maratuire matua kana ni gwiciria rigi mundu arauga ni nguthura mundu ma tondu ndaiguire mundu to wahiga mwa uria kiuga ati ona ake neiguite ati kwi andu matuire matua tene no kiuga it's not too late ni gwiciria thutha wa mundu witohiga mwa uria gukorwo akiendia muthenya wa ira na gukorwo akicokia ciuria kuringana uria agicokirie muthenya wa ira menda mudini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ni maracenjirie meciria ma Kenya. Reke nyambe horo wa nyambiririe na articulate issues. Gwiciria na ndiri mwena ndirageria kupendera no ndiraria objectively articulate issues ye na cia mundu wa thi mundu uria downtrodden uria withi Kenya gwiciria ona Azimio no igeretie gukorwo ikiarticulate issues na mugathikiriria mubango wa uria menaguo mangikoya matamu ma wathani wa kuoya mundu uria withi ikwambatiria mundu uria withi na kumwambatiria no makoretwo makiheana ithini wa micemanio yao na maundu mao na nginya ona makironchi manifesto yao tondu ona oni maronchire manifesto yao no ngira makironchi manifesto yao yari na 10 pillars 10 pillars cioria meko address mathina maria mena andu a Kenya na muno andu acio mahinyirirekeire uguo ndingenda kuga atiriri ati Raila Odinga kwaga guthie nyamu-ini yo arathire ni undu wa gwitigira atiriri o matiri na issues na matiri na issues cia ku address the problems of common mwananchi because they are very objective in terms of how to address that problem. It is very clear even in their manifesto which maronchire uguo njuge undu ucio tiguo ni ingiuga atiriri uratumire age guthie haria joke njuge atiriri ndaigua murata kwa kiaria uhoro wa corruption ta Kimwarere na kuga hi ni aretigirire uhoro wa integrity na maundu macio ma corruption ikuria ciuria ikonainie na corruption na integrity na maundu ma governance ndigwiciria ucio ni mundu wa gwitigira na mathakarua mutirithia wake ona uria timu yake iri mwadivaisaga tondu akirona timu iri araikara thi nayo matongoretio ni mathakarua na aria angi ndocio ni andu bururi o maurutite handu hanene na marwirire bururi wa Kenya uyu ni amwitire revolutionist uguo ni kuonania niyo revolutionist ni gukiuga ena andu anaruta bururi wa Kenya uguo njugi atiriri ndigwiciria ni guoya wa muthemba ta ucio
nĩ atĩ andũ aya hihi harĩ ũndũ ũrĩa maronire na ũrĩa ũragiririe meke ũrĩa ũhoro kana nyamũ ĩyo nĩ ĩracenjirie meciria ma andũ debate ĩyo nĩ ĩracenjirie meciria ma andũ kĩũria kĩu wanjũria na ndoigua kĩfocus mwaũre mũno na no wega kũmũfocus no rĩu nĩ ũngĩnjũria bũrũri ũyũ wĩna ndume igĩrĩ ina nĩ wega no wega onake gũkĩmũgweta no wega gũkĩfocus ningĩ ndume igĩrĩ iria twĩ nacio tondu kana nĩ gũthiĩ atĩa ndume icio igĩrĩ ũmwe wao nĩ ũgatuĩka president wake wa Kenya ũguo ngĩenda kwaria ũhoro wa Raila na ona Ruto nĩ atĩ andũ acio erĩ nĩ tũmaiguĩte na tũkamathikĩrĩria na ona ko matinagĩthiĩ ũmwe ndanagĩthiĩ debate-inĩ ndingĩona niĩ ngĩcenjia meciria ma andũ a Kenya mũno angĩkorwo nĩ maraheana itũmi na rĩu no icenjie reke njuge hau no icenjie hanini no icenjie either ikorwo nĩ iraheire William Ruto Max kana iramũgũithia maũndũ nĩ merĩ UC no ikorwo ĩtondũ no ũragĩthire arĩ wika wa mbere athiĩ wika andũ nĩ maramũthikĩrĩirie na andũ no mamũthikĩrĩirie either makorwo nĩ plus nĩ gwĩthondekera arethondekeire kana akorwo nĩ kũgũithia aragũithirie Max haya hamwe na Raila mangĩhota gũtarĩria andũ ake na matarĩrie itũmi icio njiganu cia kĩrĩa kĩragiririe mathiĩ ndikuona ĩtahĩngĩkorwo hena impact mũno tondũ makoretwo makĩaria ina makauga wendi wao wa bũrũri ũyũ na njoke ndikĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ 2017 debate-inĩ oro 2017 President Uhuru Kenyatta nĩ etirwo agĩtwo debate ĩyo 2017 na nĩ aregire gũthiĩ President Kenyatta nĩ aregire gũthiĩ thĩinĩ wa debate ĩyo na ona arega gũthiĩ Raila agĩthiĩ akĩaria toguo Ruto araririe wika ĩtondũ hĩndĩ ĩyo nĩ Raila nake wathire arĩ wika kwaria Raila ona akĩaria arĩ wika ũndũ ũcio ndwagiririe andũ a Kenya mathure Uhuru Muigai wa Kenyatta ta president wa bũrũri ũyũ ũguo njuge atĩ hakwa no ikorwo ndĩrakĩrĩ na impact yo nene Akenya onao nĩoĩ na makĩria ũrĩa mararora na makĩria ũrĩa mabangĩte nega mũno makĩria tucoke harĩ na nĩ ũkũmũcokeria ndaigua ahutia Kenya Kwanza hau nĩ gũtira kawe na ũndũ wa kuiga ũhoro kĩmenye na kana nĩ iragĩcenjirie ta twĩre we nĩ ũgũciria nĩ irakorirwo ĩgĩcenjia meciria ma Kenya mũndũ gũtũiria Ruto tũgĩkĩrora barathi iria nene thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ nĩ iracenjirie meciria harĩa tugĩrĩ ha 10% nĩ arakorirwo agĩtaha kura cigana na 10% kana ona rĩngĩ harĩ kura iria cia mũndũ wĩtwo Raila Amolo Odinga ũcoke rĩu nĩ ũgũkorwo ũgĩtũhutĩria ciĩgĩmainie na mũtaratara wa kũrora arĩa me harĩa thĩ tondũ ndĩrakiugire akĩarĩria kĩndũ gĩtwo bottom up economy na ũhoro kĩgĩmainie na 50 billion nĩ gwĩciria nĩ mũtaratara ũngĩhota gũgĩkĩka wega thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Yes, definitely. Out of the 10% ĩrĩa undecided, why weren't they undecided? Mundu akoragwo undecided tondu ndari arahota guthikiriria candidate ya yerere no kundariria na hote kuresonate nake ati njikare njigue mundu ucio kuringana na uria auga ri ni arahota kuringa musumari o haria kiongo-ini na ni araria ngaigua ni twanyitana ni andu ingi muno maracenjirie meciria tondu out of the 10% andu ingi metereire debate niguo mahote guthikiriria mundu uyu ni areriria horo wigie corruption ni eraturia mundu uyu ni areriria horo wa food insecurity mundu uyu ni areriria horo wa social insecurity mundu uyu ni areriria horo wa health mundu uyu ni areriria maundu maria marathumbũranie ta data the undecided voter so ndũngiuga ndĩna cenjia ngwĩciria nĩ ĩracenjirie na njĩra nene mũno tondu nira undu Dr. William Ruto ni arahotire riu kuoya na njira nene na arahota kuutariria na njira nene na arahota kuuthathaura na njira ina kinyi andu makamenya haha niho riu ndirenda koguo ngwiciria ni arahotire gucenjia voters aingi muno na marahota kuka mwena uyu witu wa Kenya Kwanza gwakinya ni uhoro wa bottom up niguo ona kuri America ni mawereirio undu ucio kuma Joe Biden aingira tuturite tugeretie trickle down ati mbeca ciumaga hari iguru cigoka kuri mundu wa haha thi gwakinyirira ni uhoro wa 50 billion ni uhoro wi nama tondu riu mundu uria wi haria mucio tangihota ku access loan muyuthi uria wi kuria mucio na ndari na security kuria gwitu Gatanga he mundu wi haria haitu Gatunyu na ndangihota guthie oeruni bengi na ndangihota guthie sako bengi oeruni tondu ndari na security
na angihota kuona handu aguthie me gurubu ya andu 10 mathie moerwo ni rwa ciringi 200 maige kawoci ni mekuhota kuhe ciana ciao gya kuria ni mekuhota gucenjia maica mao koguo uhoro wa bottom up economy ni undu wa Mukenya athiete akamenya ati ni uhoro ngimuteithia na reke ngwira rita riri nima wali wao ni ari aritu na Mukenya ni ohigite na juge na uria kwiragwo ati njogu ni menyete muguongo ni mbeca ikamenya ati muguongo uyu ndigocoka kurutwo tondu mundu uyu uraruta muguongo rathia kendia gatonga koguo Mugikuyu na Mukenya ni amenyete ati atongoria tuthuraga no meiciragia mbia ikauma hare iguru ciukaga haha thi no riu ni mamenyete atiriri tungihota gukoragwo ithuĩ ni turacurikirwo haha thiri cikauma haha thiri cigoka economy ni kugrow na ihenya especially considering na economy ria twinayo regime ria yo ni atika economy njuru muno we are very sure at all 20 million Kenyans are they are living beyond poverty at 20 million twina thirikari at 20 million Kenyans kwina matirira we have 5 million youths aria maumaga thukuru matare na mawira we have people are living beyond poverty people are going to bed hungry koguo ungirora muno uhoro wa bottom up ti uhoro wa uri urahuthirwo ni thirikari ino ireka uhoro wa trickle down ati hindi iria Mukenya arira muno nirio marekira subsidies ya maundu subsidy is not even a solution it is just a solution for that time policing is the only solution though it takes time na policy na uhoro wa trickle down urehaga uhoro wa gwikira policies ya guteithia mundu uyu ya hathi na ikarehe uhoro wa subsidy koguo turarehe subsidies ya guteithia mundu niguo maica mahothe na tukarehe policy area iguteithia ati even 5 years down the line ati mundu wa Kenya ndegukorwo na thina wa muturire koguo trickle down not working for us since independence yes bwana Ndoga na wetwire ni guciria mutaratara wa William Ruto na ni akorwo akiutaria muthenya wa ira na ni njoni urakiroire debate otwire atiriri ni guciria ni ugukorwo gicenjia hi mikarire ya andu aria makoragwo na biacara nini guku bururi-ini na hi mutaratara wa bottom up ni mutaratara tungihoka ta bururi tuge ati ukinyeria thutha wa hi miaka 5 aiko no gakiyukia hi utongoria wa bururi no tukorwo tukihoka ati ni kwambatiria ikiro na nyihanyihie garama ya muturire reke njugi atiriri na ningoretwo kiuga kaingi riria ringi muhete kanya gaka bururi uyu kiria kirauria na kiria kiraunina ni corruption corruption na ngimũthikĩrĩria na miaka ĩrĩa aikarĩte thirikari-inĩ tondũ nĩ aikarĩte thirikari-inĩ miaka mĩingĩ ndinaigua agĩtarĩria wega undu ucio debate ni ndinaigua gitarĩria wega uria ndamathia ya kurwa na ungumania thiini wa bururi uyu ingihota kuhuranwo nayo na nigetha mbeca ikioneke ina nigetha bururi ugie na utonga na bottom up uyu murata wa kwa roiga na uhoro ucio wa gwiciria mundu wa thi ahote guteithika tondu no agiteithikire bururi wina mbia na bururi wina mbeca no twambire kurwa ina kiria kirauria na kiria kirauria ni ndamathia yo na we ni akoretwo thirikari-inĩ tamu ya mbere tukiona niguo corruption yari nene muno tamu ya mbere ya wathani wao mena Uhuru Muigai wa Kenyatta corruption niguo yari iguru makiria na no tutaririe kazi mbeca ta cia youth niguo ciarĩirwo niguo kwa na maundu ta maya ma Euroboard maundu ma mbeca ici cietagwo cia Euroboard na maundu maingi mekikire hindi yo na demu icio mbeca cia demu ikiura na maundu na iwanja cia guthakira maundu maingi mekikire ma corruption tamu yao ya mbere na hindi yo ndaragia munini wa president ndaragia we gutetera ni ndirikanaga ona ta hingo ya skadi ya Waiguru ani Waiguru iria ni wa SA ni amunyitire mbaru iriria Raila we mwenyewe ahuhire firingi na hindi yo ni twaganaga Raila itukagana Raila muno ni arekaga tondu ni muhuhi wa firingi haria tamu ya mbere yao ni aratuhuhira firingi kuria mbia iraiyirwo na marima maria mbeca citu iraiyirwo na ahuha firingi tukamugana muno no nake William Ruto agakorwo ari wa gutetera ona mundu ta Waiguru ningurikana hindi augire acio marauga Waiguru ni arite mbeca cia NYSC
Waiguru ndari kindu arite ni andu tu marahuthirwo guthukia thirikari ya Uhuru nake ukenda kuga atiriri corruption ndinaigua tariria wega uri ngihuranwo nayo na ni undu wa bottom up yo yake ngarigwo ni ati ngiruta wira undu ungi ona guteithia mundu ucio wa thi wa njiko ucio undu ungi ndirathikiriirie ni aroririo kiria ikona ire na insecurity thini wa bururi uyu arero na ikarite thirikari ni miaka mingi muno ari assistant minister minister na riu ari deputy president na arero for example ta kundu ta Kerio Valley kuria Keio kuria kwa ugutagwo Kerio Valley arero ni gukuite andu aingi muno magakua ni undu wa insecurity na arorio atiriri riu ni auga ni kwa watuika president ni ka address insecurity no miaka iri ukoretwo thirikari-ini tutiri tuona ukirwa na insecurity yo na andu ni makuite muno na magathikwo ndiraigua auga ni tuthikite andu aingi indo igura auga guthika andu aingi no arauga atiriri we ni akageria iyo undu ucio ni akawa address insecurity na muno miene yo yana kukuragwo ina kukwao uguo no undu ucio naguo ndanatariria iyo ndu arahotire guconvince andu na njira ire yagirire undu uria ungi ndiraiguire ni uhoro wa governance na constitution akiari uhoro akiuria ikonaire na governance na constitution ye tutanoka hau bwana Ndogo turi hau gatwiri atiriri ni guciria munini wa mutongoria wa bururi ari na hihi uwigiririki wa gukorwo ati we no akorwo akirugama na rwe na ungumani tondu he kiuria roririo ndaigua acokerio uri amuragia kiuria amura urajuria ugu tondu ri watuika hihi munini wa mutongoria wa bururi ni guciria ha turauga uhoro wa corruption ni undu wa wigemaine hihi na tondu wetiwe wi thini wa gituro gia president arahena muhano arauga hihi Mwai wa Kibaki riria ari munini wa mutongoria wa bururi gutire mundu weciragia no eke maundu macio mothe no aingira ta president ayeko eka maundu macio mothe ni gwiciria hihi ni hinya ucio atari naguo akorwo na corruption no njuge atiriri ndingiuga ni hinya atari naguo tondu kuringana na deputy president William Ruto we ni akore kuringana na uria yakoretwo akiaria tariu tamu ya mbere ungimura tamu yo ndagweta mbere kwagire na ufisadi munene muno thirikari-ini yao augaga atiriri na ni akoretwo akiuga uguo na agacokera nie ndire deputy nie ndire vice president mbere mwametaga vice president riu nie ndire deputy vice president gatiba iria twina yo ngithie Uhuru akihoya kura twathire tunyitanite uguo nie ndathurirwo ni andu a Kenya na mukihe hinya munene muno niguo akoretwo akiuga akiurura bururi wa Kenya mukihe hinya munene muno watunyitane na Uhuru twake bururi uyu na tamwire ya mbere ni ataragiria wega muno akauga atiriri ona Uhuru rimwe ni akoretwo na mihango mingi agakorwo ni arauma nja bururi tondu wamenya tamu ya mbere ya Uhuru ari na mihango mingi muno ya kuhota gwetha arata kuma thi yothe nigetha bururi wa Kenya muone uria mekuthondeka na muno akauga atiriri hindi yo gwekikaga uguo Uhuru ari nja bururi mihango-ini yake nake niwe watigagirwo uhoro-ini wa korora iginya project na maundu mothe ma bururi ni marathi uria magirire uguo mwenye yanaruga making'ang'a-ini akehurira ndebe biu ati ni muthamaki onake na maundu mothe mekikite thirikari-ini ya Uhuru niwe wikite ni ageretie muno aga contribute na nikiona ihinda-ini tariri areka campaign ihinda-ini riri ni uraigua akiuga atiriri maundu maria mega mekitwo ni thirikari ya Uhuru ta gwaka mabarabara gwikira thitima na maundu maria mangi mekitwo ni thirikari ino yao na Uhuru agetia namo ina akegwatania namo akauga niwe wikite na twikite na akauga ni ndire deputy oro uguo na riu no maria moru akageria kweheria uguo ngodakuga atiriri kiuria kiworia ndingiuga ni hinya atari naguo na njuge atiriri ona kono tuki asiumu guo aroiga niguo ni hinya atari naguo ni ukibatie gutetera andu aria manyitwo na corruption taru wa iguru for example yana example Njokio ya Waiguru ni ubatie Waiguru erwo devolution mbeca cia NYS ni ciora no Njokio mu support ni hari ni ndubatie yo no kono gwikorwo nduri na hinya uguo ngakiuga atiriri ni njui ni akoretwo mwenye yake yaria na nirezi murata wakwa akinjire uguo yaragia akoragwo ti undu rauma ngoro-ini yake ibuga onake ni muri thirikari-ini no fiu mainstream ajire ndakoragwo akiaria na miario no ti undu ngoro-ini yake hi hau no tukiguithanie
nä hega må no makä ngwiciria kä ria kä u no akinyita wega må ndå gå two Bwana Ndoga akorwo gweta å horo wa ndamathia ya ungumania nä hega må no makä tondå nä ho ngwendaga tå ke kå rä na ciå ria ciganona toguo Bwana Ndoga agäkorwo akä gweta å horo wa andå korwo magäkua kå rä a Kerio Valley na maå ndå macio mothe å horo wa security na corruption nä akorwo akä å nyitithania na njä ra njega må no makä ria må ndå gå tå må nini wa må tongoria wa bå rå ri Ndagĩtarĩ William Ruto nä arakorirwo agä cokia ciå ria icio nä gå ciria nä aracokirie na ũma na nä aroririo nginya hihi mbeca ciake kå rä a akoragwo akä ruta na hihi mä gå nda ä rä a nakä gå ra ndakäigua na akiuga orio cikaigana rä arauga enough is enough ta twä re hihi no twä hoke må nini wa må tongoria wa bå rå ri na bå rå ri witå wa Kenya nä arakuruhania na maå ndå maya mothe ona gå tuä ka ndakäugire akiuga hihi agä gä cokia kä å ria kä u na akiuga atä no uteti nä gå ciria no uteti kana nä harä na ũma wa må nini wa må tongoria wa bå rå ri Ndagĩtarĩ William Ruto å agä kuruhanio na hihi na ungumania na agäkuruhanagio na ungumania å rä o toguo ndauria Bwana Ndoga å twä re må nini wa må tongoria wa bå rå ri Ndagĩtarĩ William Ruto ena ũhoti wa gũkorwo akĩrũa na ndamathia ya hihi kĩndũ gĩgwĩtwo corruption. President akorirwo mũthenya ũmwe akiuga atĩ kũiyagwo bilioni 2 o mũthenya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ena wĩigĩrĩrĩki wothe no ahote kũrũa na ndamathia ya ungumania arĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Mukenya kwaga kwĩhoka William Ruto nĩkĩ? What is the reason? You know, ndĩrarora reason ya kwaga kwĩhoka Dr. William Ruto kaga. Ũngĩrora job description ya mũndũ gwĩtwo deputy president, wĩra wake nĩ kũrora projects cia rais. Wĩra wa Dr. William Ruto ti kũhĩtũkia project cia rais. Tarĩu ũngĩrora no ũhoro wa Kimwarer, project mbeca icio finance nĩ thirikari na investor na yasainirwo nĩ thirikari, yasainirwo nĩ president nĩwe wahĩtũkirie, na ĩgĩsainwo nĩ mũndũ nĩ investor, na ĩgĩsainwo nĩ insurance tondũ mbeca icio ciakĩrĩ insured, na ĩgĩsainwo nĩ contractor. So wĩra wa president nĩguo wĩkaga atĩ mbeca. Job description ya Dr. William Ruto nĩ gũthiũrũrũka akĩroraga project iria cianjĩtio nĩ president kana nĩ irathiĩ na mbere. Na nĩkĩo William Ruto tĩagĩra gũkorwo atĩ mabara marĩa marakwo rĩ nĩ akoragwo project-inĩ icio akĩrora. I don't think Mr. Ruto ena ũhoti wa kũhota kũrũa wega na corruption. The reason I'm saying that nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ti mũhe matamu marĩa President Uhuru ahetwo. President Uhuru nĩ ũroraga executive, nĩ ũroraga judiciary, nĩ ũroraga all the arms of the government, nĩ ũmĩkaga all the appointments, nĩ ũrutaga funds. So wĩra wa Mr. Ruto nĩ gũthiũrũrũka akĩroraga kana ũhoro ũyũ nĩ ũrathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. One thing I would say, regime ĩno ĩho nĩ ĩfĩrĩte kũhũrana na corruption na nĩ ĩfĩrĩte big time. Tondũ gũthikĩrĩria mũnene wa bũrũri radio-inĩ media-inĩ akiuga nĩ kũrora 2 billion and he is the president and he is totally powerless and he is totally ndarĩ na ũhoti, akaigua biũ ndarangĩmenya ũrĩa gwĩka. Na 50 million Kenyans nĩ ithuĩ tũmwĩroreire ũguo atũninĩre corruption. Jugere corruption tuge judiciary already nĩ kĩndũ gĩtagwo institutionalization, na judiciary harĩa rĩ ĩkĩtwo ũguo sawa. No harĩa thĩna wa corruption ũrokĩra rĩ nĩ atĩ twĩna pending cases nyingĩ mũno cia corruption na ciathuthurio mũno rĩ gũtirĩ evidence. Nona tarĩu ũngĩrora ũhoro ũyũ tũragweta mũno wa Kimwarer na Arorire, no, the DPP is on record on a national TV saying mũndũ ũrĩa mũtũtũrĩte tuĩrĩtwo no waiyire mbeca ici rĩ ona ndarĩ ho. Nona, so no njuge regime ĩrĩa ĩho nĩ ĩfĩrĩte mũno kũhũrana na corruption, na the deputy president ndarĩ na ũhoti ũcio wa kũhota gũkorwo akiumĩra we mwenyewe kũhũrana nayo. Njuge ũhoro wĩgiĩ corruption, ũhoro wa KEMSA, it has happened in this regime after handshake. Nĩ mararĩrĩria ũhoro ũcio. Ũhoro wĩgiĩ Pandora Papers, we have trillions of money ciĩ nja wa bũrũri cia Kenyans taxes ciĩ nja wa bũrũri. We have people from big families maingĩrire maũndũ-inĩ ma kũgũra macini cia health na ũhoro ũcio ũkĩũrĩra in corruption. We have big families on record
andu maturite meritwo ni maguthi igoti-ini on record from the big family, people who have been even in the media, Catherine Kihanya from the big family, matwikire neo maguithirie Mumias na magitwika neo marire mbeca cia kiria cia maundu ma health. So at the end of the day, when you talk about corruption, reke yaji haria na rais akote gukorwo akihurana nayo tondu niwe wina matamu mau na niwe wina ruhiu, na it is not Mukenya ni atukaniru akarigu angikorwo niwe wina ruhiu ri, how can we be blaming ndungibire mutumia kwina muthuri mucie? Good. Mutumia na muthuri ri tucoke hau he ndagitari William Ruto. No watwira wega muno makiria, watwira we no thiaga kurora project na riria thie kurora projects ni ukora kwina mahitia maya. Hihi ni kure muremwa gukorwo akiri whistleblower, akiremwo gukorwo akira a Kenya hani hathio ni tukiwe kaingi wiko kiri wira wa kiruto opposition. No hihi no tukiwe thiini wa tamu ya keri ni hekoretwo ahana ta opposition ndari thiini wa thirikari. Hihi maundu ma aregete gukorwo ki whistleblower niki tondu onohorio horo wa kindu gitwo kimwarel to gwagweta na Roldam arakorirwo kiuga atiriri nyehorirai ugu ni mukamaka thutha-ini tukamakari tukamenya ri tondu ikoretwo ngucanio gatagati ka Uhuru na munini wake tutimenyaga hihi no niki no wekire atia. Hihi munini wa mutongoria wa bũrũri agakorwo ari na courage ya guka gutwira uri gwo gwathire na tugwiko ona ayukia matamu ma wathani. He has been whistleblowing. Ni akoretwo akiririria horo wa the big four agenda. Akauga atiriri twari na plan. Na plan ino ya guithirio ni corruption. Na agakina akauga twagwithirio ni undu wa handshake. Tondu riria handshake yokire ri maundu ni marugamire. We had four big agendas. Na cia gwithirio ni corruption ino. So ni akoretwo akihwhistleblow na akauga atiriri maundu kuma riria kwagire na handshake ri matikoretwo magithio ria twabangite. So ni akoretwo akienlighten Mukenya na akaenlighten Wanjiku na ngwiciria hau niho riu thina uria munene urokira. Tondu kwiragwo thie wire mumianiriri ti mumioni ni uria wamianirira na nikio kuona kuma na njira ciothe migwira uma na njira ciothe tondu ni aranirira akauga big four agenda ya gwithirio ni kina na gacira gaka niko twagereire na kare gacira kega na ni twagatiganirie ni undu wa andu mena self interest. And we can see it for the first time in Kenya turagura mutu 230 na mundu muthini turero 20 million people are getting less than 200 shillings per day. So ni kuga mundu ucio na mutu ndangihota kwigurira muthenya ucio. Yes. Ngienda kuria ciuria nyingi muno makirisi gimeni na corruption no wega tuko tukira maundu mothe maria marakeria thiini wa nderetino tumurike horo igimeni na maruni ma bururi. Munini wa mutongoria wa bururi bwana Ndonga harakorwo akiuga ti wega gukomba na iko no tukomberi no tuhote ukorwo tukiriha. Wathikiriria munini wa mutongoria wa bururi ni gwiciria ena mubango mukinyaniru wa kuriha mathire maria twina mota bururi na kuringana wa muthikiriria muthenya wa thiini wa nderetino no tukorwo tukimwihoka ati munini wa mutongoria wa bururi Daktari William Ruto ni agakorwo akiriha mathire maria bururi wa Kenya winamo tondu thirikari ikiri na ngombo nyingi muno makinya. Ndiuka ni kuhe kaundu gweta njoki igakorwo na corruption. Hari undu mwe gwenda kuga ni auga wega auga implementation ya projects ye ucio niguo wira deputy president eko implement project no approve ya besha approve ya besha cia projects ye president no muhake kirore. I have no problem with that na tuti we cannot even quarrel about that, but I'm saying besha cia tuika approved ye from the treasury na president kirore bia cia project ye implement ye no fatie ko overseeing the project no ni ciekeka uwe implementation ye besha ringi kuringana ore koretwo gukirwo no ore tukoretwo tukigua tuiguage hau no ciuragira ngenda kuga besha ingi approve unengerwo for example tuge kimwerero na rore tuiguaga implementa ari aya metagwo KIO Development Authority KIO Valley Development Authority inio mari implementa na ministry ya mai no ngiro ya KIO Valley urio mitongoretie Development Authority no rore no ya mai ndikwenda kuga muno tondu nundu utakiwekaine although we mwenyewe ne ugire akiuga atiriri akiaria rimwe akiuga na itiurite mbeca nyingi uguo irakirwo iria ciurite ni bilioni 7
na agicihuthia na agicokerio ria acokerio ngwenda kuga atiriri implementation ona ho mbeca no ciurire no ndirakiuga ati kana to ni undu gikoretwo ri githuthurio no bati ugikorwo githuthurio na ciurire hau na ringi project icio ciage kurika ina ringi kana gwikwo short work short work wone uyu nake contractor ni aruta short work kuringana ringi bia iria arahetwo ringi gukirio ria gwathie no ni undu tutakiwe no kibati ko investigate undu ungi ngwenda kuga corruption ni makoretwo makiaria uhoro wa corruption to guuga cia KEMSA he maruni nigetha tuthonge mbere uhutie ha KEMSA coke twire uhoro wigimainie na maruni ni guciria bururi wa Kenya ni tugakinya handu tugi ati ni tukwirihira maruni tukoretwo tukiri na maruni maingi muno makiria marani SGR maundu maingi muno makiria mbeca ici igakorwo ikiri murigo muno makiria no akiugire mundu utu munini wa mutongoria wa bururi akiurio nginya uhoro wa IMF hau gabere ni anyitaga mbaru no tha ici ni araregana na uhoro wa runi gukorwo tukigero ni IMF ugwiciria hihi munini wa mutongoria wa bururi ena mutaratara mukinyaniru wa kuriha maruni ma bururi he maundu ndaiguire agweta na hakwa ndinona mutaratara ucio ni ndireyuririe ciuria na ciuria iria ndireyuririe ni atiriri maruni Kenya tutuire tukombaga thirikari ya mbere ya umena Uhuru ni makombire maruni maingi na tukiona na mbeca icio cia kombo ringi ni ciagire kuruta mawira maria ciagirire kana uria ciakiragwo irakombo irute mawira maya umo maruni tuturite tukombete bururi uyu turite ukombete maruni ni ngwendageria kuga ma implement projects ni ndiraiguire kiuga we uria atiageria undu ucio gwika uria nigetha tutige gukomba muno no strategy uria ndendaga ataririe nigetha tutige gukomba muno mbeca icio cia project iriumaga ku ito no makauya atiriri ndono makano tuwika ma project na bururi no guthie na mbere riu tondu we mwoiga ni ukacokia uhoro wa gukomba ni ukaweheria kana utukombe hanini mbeca cia project ikoima ku uguo kiuria kiu nikio ndireyuririe na hau ndinaigua atariria muno tondu bottom line yone ya kuhota gwika project internally tuhote ku generate revenue internally tuhote ku generate revenue na tuhote gwaka bururi witu unless turwe na corruption eturwe corruption na mismanagement of public resources na wastage wastage ire tukoretwo tukiona hoye undu ucio no age gukinyanira uguo tumie kwaria ni araria na kaheana wega bottom up ure gakorwo ehana but ni realization undu ucio nigetha utuike ni wekeka niho haraga atiriri BI niko tukaruta nigetha maundu macio mothe tureranira tunyihanyihia maruni na nigetha tuhote ugika uria ni hega muno mukirito tuna bwana Maira ne gutwira mbeca ici UDA iratwira ciringi bilioni 50 cikuma ku tukuhota ate kuriha maruni na turi hau ha maruni ri tumenye atiriri to bururi wi thiini wa CRB kana urorete guikio CRB nginya a Kenya kuratwika o muthenya na ukomba tumenye atiriri ta bururi wa Kenya hi mutongoria wa bururi kana munini wa mutongoria wa bururi Dr. William Ruto ena mubango uri tuko wa gukorwo akiriha maruni ma bururi na ho kuri a Kenya mekuhota ate kuruta thiini wa ndamandi ino ya maruni. Okay, wa mbere umenye we are in a dire situation. Bururi witu we in a bad situation economically. Kibaki akiuma tugaga atigire 3 trillion loan. This we are at 11. It's almost 11 trillion. Kindu kia mbere reke ngwire gutiri mundu takombaga na nikio ukombaga niguo hote ku develop no muhaka ukorwo na plan na niho tuonaga Dr. William Ruto akiuga tugakomba twina mubango ti gukomba tondu tukombaga tugacoka tukarora kindu tuka go through wastage. Number 1, we go through a lot of wastage, we go through a lot of mismanagement. Ugakora twakomba 1 trillion but almost half of it denathie purposely kiria giatuma gukombwo. So how ni hakorwo na mismanagement ine na muno tukauga hau niho Kenya kwanza igukorwo ikirora muno ati gutiri koragwo na mismanagement of funds, especially loans. Number 2, hena kindu kingi munene witu araugire ni akuhota gukorwo agikara thi na kindu gigwitwa IMF kirimu no kigitacenjagia meciria ni agusupportete horo wa IMF no kuringana na situation kutuikaga ucenjagia meciria kuringana na situation iri uri
na no mundu utari mugi utacenjagia meciria. So uhoro wa negotiation na IMF will be also a key thing hari uhoro wa uhoro wa maroni. Number 3 hena maundu megi expenditure. Gutire hindi ungigia na kindu gitagwo impulse buying. You ukombaga tondu wina impulse buying. Kuna project nyingi muno cira happen bururi-ini witu citari mubango-ini wa thirikari hindi iria in 2013. In 2013 we had focused more on Big Four agenda. Na mbeca iria ciarĩ ho tutingĩrakinyirie uhoro wa maroni maya mothe makinyage uhoro wa 11 trillion angikorwo ni twa focusire more on what we had purposely planned to do. Tondu riu angikorwo twa project ya umo uguo na twatuika ni kuria 300 billion na ndiari mubango-ini, that is like impulse buying. Okumaga haha guthiaga haria wona kindu weciria atiriri reke ngure na ndigubangite. So what will you do? Umana kiria ubangite kugura, you will still buy it. Not only urenda ku impulse buy kana urenda gwikaga project kangi na ndurare na meciria na kore, you will have to gukomba. So ukirumirira nyamu icio ithatu ri kuringana na uria Kenya Kwanza bangite ri, we will be able to beat this loan. Yes. To murike uhoro igaminie na governance na constitution gwenda kiu weno gutucokeria kia governance na utwire uhoro turekirwo wa state capture tumenye kana governance ni agikinyire wega muno mukiria no tanakinya hari tuke hari kiuria ya constitution ona tukiuga bururi ni dynamic na meciria ni magicendagia munini wa mutongoria wa bururi gutuikaga ni aruga na constitution ino na riu kuroneka ta aramikungwira ni guciria ni kuhota kuruta wira na constitution ino ririkana munini wa mutongoria wa bururi tore tugwetire ndaigua twetikira ni ithuothe ati wira wake ni implementation koguo wira wake ni gutumwo akarore projects ni guciria ni agakorwo gicenjia kaundu gothe gewinye na gatiba ni njwenda kiria aragweta na no guciria kwi maundu agakorwo kihutia megeminye na constitution na kuringana na uria maundu maria agitaririe muthenya wa ira na tuguthuke na ihanya ni undu wa matha twire horo wa constitution hihi mundu gwitwo munini wa mutongoria wa bururi akuruta atia wira nayo ni ndaiguire ari horo wa constitution na governance na still ndireyuria ciuria ndiraigua akiuga constitution ye kwina maundu ibatie kugarurwo mamwe ndiraigua akiuga ni ta maundu makonainie na judiciary ikugarura uhoro kugia na judiciary fund na ndiraigua akiuga tena uhoro wa ini horo ri kungini ndaiguire aragia ini aragirie to maundu tukonainie na uria constitution ibatie kuria na devolution devolution ni ngine arariri horo wa devolution kwi maundu mabatie gucenjio nigetha devolution ihote guthie na njira ria yagirire no kiuria kiria ndireyuririe constitution ino atoire amihuraga mbere na ndamendaga no riria gwaituikire ni ya kihitukio amiregete agigicoka hindi no tamu yake ri tamu ino yake ri niguo tuona enda constitution muno ithutha wa handshake ona mbere handshake itokite tamu yao ya mbere ndiona ya constitution ino itamikumitie muno tondu ona hindi no gwatuika maraga ni akanja githurano kiao maraga akanja githurano kiao gia 2017 ni ndaiguire meyumiria mariri mena marakara ina matukuya na ngeigua William Ruto auga hawa wakora akigweta hawa wakora riu ni maraga ina timu yake ni undu wa gukanja githurano uguo gukenda kugona tamu yao ya mbere we msimamo wake hari constitution na maundu mayo ndonekaga ta aramatugiria muno ihinda riri tamu ino yake ri thutha wa handshake niguo nekete agitugiria kiuria giakwa ni atiriri angikorwo mbere ni wa mihuraga na ndukoretwo nayo ihinda riri riu urauga ni njega tondu ni urona ta iraguteithia hari ororete gathi yani darasha yo ikuringie tondu no ko strategic kwi kindu gitao strategic ati riu ni ngurugama nayo tondu ndirona ta irandeithia no wona andugia haria ndirenda kuruga njoke onie garuruke inambiriria kumihura tondu ni undu ukoretwo waneka na riu reka uguo tondu hii ni urona ni iraguteithia for example taru maundu ma corruption constitution ino ungirora horo ukorairie na ndamathi ya kurwa na ungumania ni koretwo iheanite mierekere mingi muno ati ni ukuhota ona gutuika we suspect na kuoneke kwina uira mutheru no constitution ino ehuthirwo ina we ukorwo rinja
Yukorwo rinja ucoke wathie ukahana ona aria aira tondu riria warekererio na ni uratuika ni ura suspect uyite mabilioni ma BI na constitution no circumvent uguo na yakurekereria weri watuika uri suspect no ina kuria njai nduru ndutangihuthira kuhotomia bare ya ungumania uguo ngakiuga constitution ino kuri andu uri ateithia ni ramateithia nigetha makiruge haria marenda kurugio na marugio rigicoke business as usual ne hero makia hii bona maina no twire no ni gucokia kiuria kiu no twire tiri tukure tukigwa state capture mahinda kwa mahinda no ageria kumenya kana gukinyira undu no rikiru wega ri ndurakorwo kiumenya na hitukenda kumenya atiriri munini wa mutongoria wa bururi ri ne hinyiririo muno thini wa thirikari ino na niguo akoretwo agitwira hihi aingira thini wa thirikari yake ri mitabarire yake kana governance yake yukwehana atia kuriwe na munini wake mundu uria ugitwo Rigathi wa Gachagua akorwo makayukio hota na hokori magavana na tuthie na ihaya ndero mwekeritu mathamu tino uthira marathira atiriri laws are made are amended to be followed but also laws are made to be amended koguo wakinya ni horo na watho na constitution it is always amended kukuringana na state area muri as a nation at essence of that time so ohoro wa gukorwo ati munini wa bururi ni arauga constitution ino ni njaga kana ti njaga ri gukuringana na the situation we are at because laws are made to be followed but also to be amended kindu kiria mutongoria munini wa bururi ahuranaga nakio muno ni ohoro wigie governance area yigie ati atongoria aria nio mekuyongerera thieo ungerora taru uguo the president arauma ri ungirora maundu maria president mekirire including a salary of 1.5 million every month including entertainment for 450,000 a month including at entertainment 450 so warora mawatho magi nimo munini wa bururi ararwa namo ohoro wigie gutongoria na kunyitanira na munini wake magio ya matamu on 9th which is God willing hopefully ne join makoya ni arenda kurehe wathani ungi wigie guthikaniriria ati I can sit down and as your leaders keep quiet be silent listen to all of you then give out my opinion so ugu ni wathani uria deputy president arenda kurehe come 9th of August so gwiciria kiria muno arahurana nakio ni mawatho kwa mendwo mahinyiriria mundu uyu wi haha thi that is the main thing yes tutara muhariwere president Uhuru Kenyatta nirahinguraga project cigana no muthenya wa ira mwana wa Naivasha arakorwo agigiukirira munini wa mutongoria wa Ndagitari William Ruto na nene muno makiria ni kiria arauga ni maheni ta report gutuika ni athamirio kure mwana wa Naivasha ikiuma kuria mwana wa Mombatha die ogeritia dereti oho ni ndiraiguire munini wa mutongoria wa bũrũri thini wa dereti muthenya wa ira agiukirira project iri kuhingurwo ni president maini na Uhuru Gardens akiuga ni huthirite mbeca nyingi muno makiria no gutuika akiurio ni cigana tutira kiuga no arakiuga in tens of billions 100 billions oguciria he mundu gatagati ka eri uratuhenya ura tugire thia ndithoire mumeoni ithoire mumeaniriri na ungirora ona maruru maria mena our president at the moment ti maruru mega na ti marakara mega tondu it is true the government is overcosting na ne hau yakora ginya twina maroni maingi we are overcosting our projects ungirora taru uguo horo wa fara tugaga fara irahuthira 30 million more than 30 million actually now is almost 40 million 50 million in a kilometer that is overcosting okoro ni horo tosi wa Uhuru Gardens we don't have figures but it is the truth that maundu maya ni mara overcost so at the end of the day thia thire mumeaniriri ndithuire mumeoni yes nega muno ndira kawe na kaundu kuongira no riri rihi kiurio kia mwisho thini wa direct no ri tatwire uhoro wa subsidy na muno makiria subsidy ya mutu niguo riona turauga ni ngima no teti hihi ateti gukorwo makiingiria maundu matiganite thini wa teti ri ungimeona njira hana tetu kirikiriria ni wega otho hari kiria odwaria no ndirona ta ura ukiuga mathani ma no hutio hanini ni hau uga state capture
dauga nukuritie kiria iko na state capture ngoda kuga state capture etwikaga state capture ekiario ni andu wa Kenya kwanza angikorwo institution nene iria cia thirikari institutions of the government especially ta iria ithondeketwo kurwa na ungumania kurwa na crime ikurwa na heinous crimes against humanity na kurwa na ungumania angikorwo docket icio ni cieka undu ironania taitara support mwena wa Kenya kwanza ubwo magionania ni tamararugama ikurwa kugeria gwika investigations na njira ria yagirire ni yitagwo state capture ya na migwetagio ni state capture tondu aya ni marugama ina wigirire kugeria ku follow up maundu maya no magikorwo institutions icio ni rekordu urakenia mwena wao matimitaga state capture tariu ndaigwa murata wakwa na murata wakwa kiuga atiriri DCI sorry TDCI DPPA ni akoretwo aki-accelerate ginya Rigathi Gachagua na andu angi akamaheria from the brain gwenda kuga tariu DPP hario agika uguo iyo ti state capture that is not now a state capture tondu mwena wa tondu nona iru ni acoka mwena wao so it become a state capture riria ari mwena uri ungi no yacoka mwena wao is no longer state capture iyo ni gwenda clarify noria kiuria kia mutu noria horo wa mutu urakorwo kiingirio thiini wa uteti na muno makirio korwo kiambatira hindi ino ya campaign ngenda kumenya atiriri ni ateti makorwo makiingiria uhoro wigamaini na uteti uhoro wigamaini na subsidies thirikari yatuhe ikoragwo ari uteti mutheri na subsidies hindi twambiriria ukorwo twi nacio ona tamu yao ya mbere itamu yao ya mbere hindi iria twametaga brothers brothers iko joined in the hip tondu mari ko joined in the hip ona tukikuhiriria githurano githurano gia 2017 subsidies aragwetaga uhoro wacio ciariho na nimekirire ta hari mutu mutu nigetha uke 90 nitwarire mutu wa ciringi 90 na mbere wa rigana ria 50 ino kiuma na kugicoka 90 makirehe nyamu icio uguo ingenda kuga ikoragwo ri siasa ikoragwo ri politics atiri tondu haha ni tukuhurwo ni undu wa irio ni ihaicire na hindi yo ni Raila wa mahuraga hindi yo 2017 makihuragwo ni Raila niwe mari mungethaniro riu niguo mahanyukire na ruwa 2017 maguithie mutu ucio na meketo maundu twangitwa fataraitha yo toguo na riu marauga ngona fataraitha ngana ifatie kugwa ngatia nigetha mu Kenya ahingwo maitho mĩrio hau nigetha githurano gikwo wona hingwo maitho ihinda-inĩ riu wona mathurwo maundu macoke namo riu ngakenda kuga atiriri ikoragwo iri siasa ona riu no ngiuga na ihinda riri no siasa no ngiuga na iri siasa hihi mu Kenya hakiri o handu arateithika tondu mundu muhutu mundu we kuhuta ona angigiteithika irio cia mweri umwe kana mieri iri no auge no wega agigiterera kana hihi andu aya ni magagithio na mathurwo magagiciria horo witu imaikorwo magitwiciria no matige gwika siasa na ithuĩ matigage gwika siasa na ithuĩ tondu ko eri siasa ya muno mukirida na kaundu rĩu horo nebe njugie horo wigie subsidies thirikari ni irathaka siasa na nda cia mu Kenya and I think that is a big fail ndũngĩthaka siasa na nda ya mundu uria wakuheire wira ati mundu ucio ni arararira ni undu wa your political benefits. So subsidies the solution to our problems, especially in the third world country. Subsidy from the government is not the solution. Like I jugire hau mbere kindu kiria Dr. William Ruto arauga ni atiriri, we don't have to work with subsidies, we work with policies. We change our policies in the agricultural sector to enhance productivity of food. We work with the industrial sector so that we can create more jobs Kenyans. No. So working on uhoro wa subsidies ni kuga thirikari iria ihoya handshake ni irathaka siasa na nda cia mu Kenya tondu how comes moka gucenjia thogora wa mutu wa ngima ndagika muico. You see, if the president or if the government was so keen to change the lives of Kenyans, magiacenjirie policies since magaithanirie na the brotherhood handshake undu ucio ngigirikia ni ngwenda kwira andu akuria gwitu na andu a Mount Kenya at large
Funda ona ingihakwo rangi wa black na white ndingituika Funda Miria ndingituika zebra. Jubilee ni ODM guti ati eno Jubilee ni ODM na Jubilee no no itumite mu Kenya oyo mugikuyu biacara citu cithire na rutwe thini wa Jubilee no rauga Jubilee no ruturogo horo ayo eno irathaka siasa na nda cia mu Kenya eno irathie ka mukunji ikamumora andu ibanda eno irathie ikaigata andu itu kuria rwai eno thaici ena mu youth and I'm talking on behalf of the youth as the chairman of youth for Ruto 2022 Murang'a. We have millions and millions of youths who are unemployed. These people have captured our country, state capture. They are taking their own projects for their own benefits. Kogu kire igiuga ni atiriri andu aya ona Funda ingihakwo rangi no iriania thaa 10 cia kiroko. O mundu ndaike mwe we kure githuragia 45 to rugima hoteli turio kamekira ri no maigue magitunikithitio ndu munene muno makiria na twire atiriri tutigane riu na ici cia state capture na mamagi tuthie kuria macinani waririe muikia wa kura kuria githuragia 45 na twire na ihenya o state tu hihi niki wekira muikari wa kuria githuragia 45 wona wayukia matamu ma thĩ ũngĩenda ũgĩikia kamuhore no ũgĩikia no nĩ ndagĩka ĩmwe. Reke nyambe njugie atiriri njarie horo wa Gĩthũrai kana nyambe amba ũgĩikia kamuhore ucoke tuhe cia Gĩthũrai tukĩrĩkia. Ngwenda kuga atiriri subsidies ni auga wega etio solution ya problem ya Kenya no ni ikoretwo igikwo ni ateti aria tukoretwo na wathani-ini na ngaigua ta arenda gutetera munene wake Bishop Njuguna kimwita Bishop ngaigua ni aramutetera tondu arenda gucoka haria 2019 2017 uhoro subsidies iria mekire cia 2017 na Ruto ari front line kurehe subsidies icio uguo gukenda kuga atiri wicira wa mwega uciragwo itawakiria tugikorwo twikiria uguo ngakenda kuga atiriri ucio ni undu huthagirwo giciasa ta weapon ya giciasa na ni undu ukoretwo ho na acokaria horo wa youth auga thirikari ino iratongorio ni mu youth na maundu ni mathukite muno ihinda-ini riri igitongorio ni mu youth no riu no ria nake arenda guthura ino ri aranyita mbaru no mu youth ino mu youth na akoretwo thiini wa thirikari yo uguo andu aya ni youth eri in fact yo no ara support ni munini gwiciria kimiaka gukira ucio ngi uguo angikorwo youth ni marathukia bururi tukibatie tweherere youth twicirie undu ungi haya reke njukie horo wa Gĩthũrai ni ngwenda gucoka ringi kugeithia muikari wa Gĩthũrai itura riria njikarite makiria ma miaka 20 ikuma ria ndambirie guikara itura riu na to ria gukiragwo muikari wa na muturi wa handu no menyaga mathina maria maragerera andu uguo ni njire mundu muikari wa Gĩthũrai mathina ma itura riu ni ndimoyo wega muno na ngihe utongorio ndiramuhoya wa MCA wa itura riu ndiri ndikumutetera gutetera ihoto ciake cia umundu cia biashara biashara Gĩthũrai tuone ni atherema uhoro konainie na mai tondu Gĩthũrai ni uko na thina muno wa mai uhoro konainie na ugima wa mwiri twina thibitari turakeirwo hagu ugima wa mwiri uhoro konainie na mitaro ya mai na sewage sewage uhoro wa guteithĩrĩria uhoro wa gwethera andu mawira na ngikire na mubango mwega kuri andu a Gĩthũrai uguo ni no kumera manyite mbaru na kumera ni ndirinde kuruta wira na thirikari iria meguthura kuria iguru itondu riri kuria iguru o mundu ni uria akahe kura yake ona guku Nairobi atongoria angi ni moya aria magathura ni mahe uigirireku wa Gĩthũrai ndirinde gushirikiana na thirikari iyo igakorwo ho wathani-ini ni undu wa andu a Gĩthũrai na ndimere independent niwe mundu uria wagiriire muno kuheo tondu ucio ndakohwo minyororo ni kiama ni kihoga mundu minyororo gigakwira mugwika uu no ringi uria giakwira wike tiwa guteithia mundu uria waguthurire uguo ni ndigakorwo ndi muhe ni mundu ngakorwo ndi independent thinker ngiciria utu uria ingitungatira andu aria mahete uigiririku uguo no kumahoera muthenya mwega wa muthi na Ngai amarathime na ni ndimendete muno asante eka undu wariganirwo eka undu wanjira atianga ngukuna tucui ndianyitire sorry ruri rwakwa andu a Gĩthũrai ni ndakaga ni kuririkanio ruri rwakwa hari ugiikia kura rwakorwo ari ruri rwa nguku na tucui twayo nguku na tucui twayo ni muoyo uria nguku ihumbagira tucui twayo ona riria kwina ugwati uguo ndi hau
uguo niguo ruri rwakwa ngũkũ na tũcui twayo na thĩinĩ wa karatathi kau ga gũthura MCA wa Gĩthũrai kĩa 44 ngakorwo ndĩ namba 8 ngakorwo ndĩ namba 8 karatathi-inĩ kau nĩ wega mũno. Nawe bwana Maina wewe ũkĩarĩria aiki a kura kũrĩa Mugumo-inĩ? Okay, wa mbere nyambe njuge no mũhaka nyambe ndetere bishop wakwa no mũhaka nyambe ndetere bishop wakwa. Bishop wakwa nĩ Dr. William Samoei Ruto. Kĩrĩa kĩngĩtũma thaithie andũ mũno mũno mu Kenya na mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩria rũthiomi rũrũ rwitũ nĩ kĩrĩa kĩngĩtũma ndĩmũthaithe mũno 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 andũ aitũ mũhote kũnyitĩrĩra njamba ĩno itũ ĩgwĩtwo Dr. William Ruto nĩ tondũ mũciĩ ũmenyagwo nĩ mũrari ndũmenyagwo nĩ mũroki na mũthuri ũyũ atũrĩte kũrĩa gwitũ ground na to mũthĩ nĩ agũkorwo gwitũ kũrĩa Gatanga nĩ akũgera harĩa handũ hetagwo Gatũnyũ aherere handũ hetagwo Kĩrwara cokia kinya kũndũ gwĩtagwo Gatũra agũtinda na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo mũthuri ũyũ ũngĩmũcompare na mũthuri ũyũ ũngĩ nĩ ũkuona mũndũ ũyũ nĩ akoretwo na ithuĩ na akamenya kĩrĩa thambo ĩrĩaga tondũ aikaraga harĩa mũtĩgĩtina na nĩ enyihagia na nĩoĩ mathĩna maitũ na nĩ arahota mũno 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 kũnyitana na ithuĩ na kũresonate na mathĩna maitũ. Nĩ ngũkĩmũhoya mũno mũno mũkamũnyitĩrĩra na mũnyitĩrĩre na jeshi yake mũno mũno harĩa Betty Maina na mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ wa Kang'ata na mũndũ ũgwĩtwo wakiri Edward Mũrĩu nĩwe wa Legal Affairs kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo UDA. Nĩ ngũkĩmũhoya ona niĩ tondũ nĩ gũkĩragwo nĩ kwerirwo kaba kwĩyaria na mũndũ wa Ngai nĩ kwĩyaria. Nĩ ngũmwĩhoya na gĩtĩo na kũinyihia mũno mũno kũingĩ niĩ ta Peter Maina mũkanyitĩrĩra mweri 9 muhe kura cianyu muhe wĩra wa MCA kũu gwitũ Mugumo-inĩ nĩguo naniĩ hote kũmũrora hote kũrora maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ mũĩ tũtũire na inyuĩ njũkaga mũciĩ kwa mũciĩ kũmũrora ũgima wa mwĩrĩ na nĩ nguga nĩ thengiũ nĩ harĩa mwanakorwo mũnyitĩrĩire na mũngĩkana nyitĩrĩra nĩ njũĩ wega ũrĩhagwo na wega na mũtingĩnjũkĩrĩria ngarĩ ndĩmĩoe ndĩmũkomerie. Koguo mũkanyitĩrĩra nĩguo naniĩ hote kũrĩha wega na wega. Maũndũ nĩ maingĩ mũno ngamwĩkĩra na ndikwenda kũmagweta mũno tondũ tutirĩ na mahinda no njugire mũtingĩnjũkĩrĩria ngarĩ ndĩmĩoe ndĩmũkomerie na Ngai wa muoyo mũrathime. Wega mũno makĩria. Thengiũ mũno. Nĩ twakena. Rĩrĩa marĩkia ndereti nĩ mageithanagia. Ndakena mwageithio nĩ andũ matiganĩte na ũgatũgwete o anini tu mũndũ witũ mũya wa kũrĩa Kandara kwanyu Mũrang'a njĩra nĩ mwacira wega mũno makĩria mũndũ witũ Peter Njenga Mũnyua asante sana mũndũ witũ Vincent Ogutu mũndũ witũ Kamishore Capri mũndũ witũ Ann Dennis mũndũ witũ Reverend kana Pastor Gishane Raphael arakiuga nĩ mwagema mũno makĩria kĩroko gĩkĩ mũndũ witũ Irũngũ wa Kamaki asante sana mũndũ witũ Charles Ireri wa kũrĩa Shamata asante sana Badea mũndũ witũ Steven Muthoi arauga twĩ hamwe mũndũ witũ David Mwangi asante sana kuma kũrĩa gwitũ Njoro na Ikuru City akiuga no wapata poa keep up the good work nĩ mũraruta wĩra mwega mũno makĩria na mũndũ gwitũ mũhĩa wa kũrĩa Kandara agakĩona nĩ agĩcoka rĩngĩ atugakiuga nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria mũndũ gwitũ Ben Kinyozi asante Quivo Mosa asante sana mũndũ gwitũ Jesse Mwangi kuma kũrĩa Kiambu na mũndũ gwitũ Virginia Mwangi tũgacokia ngatho cia mwanya mũno makĩria na nĩ wega mũno makĩria tũgũcoka ndũmĩrĩri ciothe nĩ ũndũ wa mahinda tũgacokia ngatho kũrĩ inyuĩ atongoria nĩ gũkĩgia mahinda na ithuĩ tũgacokia ngatho cia mwanya mũno makĩria na kũrĩ we mwĩroreri wa Wega TV ngatho cia mwanya mũno makĩria thĩinĩ wa thabarĩ ĩno DJ mĩtorithie ndĩika mũthenya wa mũthĩ tukĩrĩ na mũhũri witũ wa mbica njamba ya wĩra mũndũ witũ Timo Maina nake mũtwerekeri na ũthondeka graphics thaka mũno makĩria cia show itũ etagwo Ibrahim Mushiri njamba kũrĩa Mũrang'a the county twakiuga nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria rĩakwa nĩ Kamau wa Gĩthĩnji ũtindie mwago.